Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wathani wa matũũra, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩanĩrĩire atĩ nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya macibũ. Hĩrĩ ya icera rĩa hĩnahĩ wabici-inĩ cia cibũ wa Mtwapa kaunti-inĩ ya Mombasa, Kindiki augĩte mogarũrũku maya marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata na njĩra ĩgwete, na ona cibũ matũũra-inĩ mothe egũkorwo na mũtaratara mwerũ wa kũmũtereba wĩra-inĩ wake. Kindiki no ongereire atĩ o cibũ nĩ arĩkoragwo na maabithaa atano a borithi a kũmũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhũrana na wĩkinaĩ. We will expect the work plans. I know many chiefs across the country have work plans, but we want to standardize and make it mandatory and verifiable that every chief across the country has a work plan, so that we know how much time a chief spends in the office, how much time a chief spends in barazas, how much time a chief spends in other activities that are associated with their functions, so that there can be a good balance between office work and field work. So we are therefore looking at standard, formal and verifiable service charters, together with service registers and work plans for all chiefs across the country, effective 1st December 2022.